Nĩ twacokereria na tũrĩa ndakwĩra hau kabere ndagĩtarĩ witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora bata wa kũmenyerera higo ciaku nĩ tondũ nĩ kĩmwe gĩa kĩga kĩa bata makĩria harĩ mũndũ, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndigũkorwo ngĩtwarithia ndereti ĩno ndĩ wika nĩ tondũ ndagĩtarĩ witũ Irene Gĩchohi nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio, na mbere ya tũmũnyitĩte ũgeni no wega gũkũririkania atĩ no waranĩrie na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2288 no korwo ũgĩtũhe woni waku. Karibu sana. Na no nyende ũkĩgeithie mwĩroreri na hihi ũgĩkorwo ũgĩtũhutĩria oro hanini tu ũhoro wĩgiĩ thĩna wa higo. Okay. Kwa marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ wa Gĩchohi, na no njuge nĩ ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ twarĩrie andũ ũhoro wa higo. So no njugire atĩ higo nĩ thĩna ũkoretwo na andũ aingĩ, na andũ aingĩ mamenyaga ndagĩka ya mũico, magakorwo rĩngĩ mũndũ nĩ agĩire na thĩna ũcio, na ũgĩkorwo nĩ wakũrire na ũgĩkorwo nĩ wakinyire rĩu tumĩtaga end stage kana complication stage. So ũkoraga andũ aingĩ matikoretwo makĩrora, matikoretwo makĩmenya, mũndũ amenyaga rĩrĩa kwĩ ndagĩka ya mũico. Maita maingĩ nĩ tũiguaga mũndũ akĩrwo thiũrũrwo thĩna wa kana wĩna cancer, thiũrũrwo mĩrimũ ĩtiganĩte. Mũndũ abatiĩ gũthiĩ kũrorwo higo hĩndĩ tarĩ kana maita ta maigana? Okay, reke njuge mũndũ ndathiaga kwamba kũrorwo higo, tondũ higo ĩkoragwo ĩrĩ ndagĩka ya mũico rĩrĩa thĩna ũkũrire wakĩra. Tondũ maita maingĩ thĩna wa higo ũrehagwo nĩ mũrimũ twĩtaga wa diabetes, kana mũrimũ wa cukari ũrĩa andũ aingĩ maũĩ, kana mũrimũ wa gũteng'era thakame ũrĩa wĩtagwo high blood pressure. Ũguo rĩrĩa kwagĩa na complication nĩrĩo rĩu tũkoraga nĩ twakinyĩrĩra higo, ũgakorwo nĩ wathũkia higo. So kĩrĩa twĩraga andũ nĩ mambe makarorwo ũhoro wa indo ici irarehe mũrimũ ũyũ wa higo, ta kũrorwo cukari na gũthimwo pressure na gũikara magĩkagwo check up maita maingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ta tũthathaũrĩre oro hanini tu tondũ nĩ kĩũria ndĩrona gĩkĩũrio, hĩndĩ ĩrĩa gwakinya handũ atĩ mũndũ nĩ agĩa na kidney failure nĩ kuga atĩa? Okay, kuga nĩ wakinya na kidney failure nĩ kuga higo ciaku nĩ ciraremwo nĩ kũruta wĩra kũringana na ũrĩa ciagĩrĩirwo, tondũ higo nĩ irĩ mawĩra maingĩ. Higo nĩ irutaga wĩra wa gũthambia gĩko kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, nĩ iteithagia kũiganania pressure kana thakame ya mũndũ, nĩ ikoragwo na wĩra ũngĩ ta maĩ marĩa me thĩinĩ wa mwĩrĩ, ikageria kũruta marĩa me maingĩ marĩa mangĩ ikaiganania. Ũguo nĩ kuga higo nĩ irutaga mawĩra maingĩ mũno. So rĩrĩa wakinya werwo atĩ higo nĩ ciatiga kũruta wĩra, nĩ kuonania nĩ tũkinyĩte rĩu hau tũrauga end stage, harĩa rĩu hakoragwo harehetwo nĩ mĩrimũ ĩno ĩtagwo pressure kana diabetes. Harĩ kĩũria ndĩrona mũndũ akĩũria kana nĩ kũrĩ mĩthemba ya irio kana ndawa iria irehaga thĩna wa higo? Nĩ kũrĩ mĩthemba ya ndawa iria irehaga mũno nona ici ndawa andũ arĩa mathiaga kũgũra in the chemist, ici pain killers nĩ irehaga mũno thĩna wa higo. Ũguo no tũ encourage andũ kana tũmarĩrie tũmere ma avoid kana matige gũthiaga kũgũra ndawa ici ciĩtagwo over the counter. Mũndũ aigwe na gathĩna agathiĩ thibitarĩ, tondũ ũkoraga maita maingĩ mũndũ ahota gũkorwo arĩ na ararĩo nĩ mũtwe maita maingĩ, agathiĩ akagũra ndawa chemist, agathiĩ akagũra kana agathiĩ nginya nduka-inĩ akagũra ndawa icio irendio, mũico wa ũhoro ikarũngĩrĩria kũrehe mathĩna mau ma higo, tondũ higo rĩngĩ nĩ ciahotire gũcunga nginya rĩu tũciĩtaga toxin ikaingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ, igakorwo rĩu itingĩhota gũcunga rĩngĩ na igatũma higo icio ituĩke cia kũbĩra. He mũndũ ũretwo Maina wa Charity na aroria atĩrĩrĩ, ũngĩmenya atĩa wĩna thĩna wa higo? Na kĩũria gĩkĩ no nyende ũkĩnyitithanie, nĩ tũĩ toguo wauga rĩ, thĩna wa higo ũkoragwo wĩragwo nĩ silent, tondũ mũndũ toguo watwĩra mũndũ ona andũ mokaga thibitarĩ rĩrĩa wĩhĩrĩirie makĩria. No nyende hiyo twĩre nĩkĩ gĩkĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora nĩgetha ũmenye harĩ na thĩna handũ? Okay. Ũndũ wa mbere mũno, na nĩ ũndũ Kenyans aingĩ tũngĩenda tũikare tũkĩmeraga tũkĩmaragĩria maita maingĩ, nĩ kũmera ũhoro wa gũthiĩ kũrorwo mwĩrĩ, na kũrĩ indo iria tũthiaga kũrorwo ciĩtagwo the basic, ta tũciĩtaga the vital signs, na vital signs nĩ indo iria basic twambaga kũrora ta pressure, nĩ tũroraga nĩ kũrĩ nginya ithimi ingĩ tũroraga ta cia mathugumo, onacio mũndũ nĩ aroragwo cukari. Icio nĩ indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgaikara ũkĩroragwo maita maingĩ. Na pressure rĩ, ona nĩ nyamũ ĩtatĩkaga nginya ndagĩka
cingĩkĩria ndagĩka 5 na nĩ kĩndũ ũgũthimwo na ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa pressure yaku ĩrathiĩ na mbere. Ũrĩa ingĩmera kana ũrĩa ingĩmarĩria kana ingĩma encourage nĩ mathiĩ na mbere na gũthiĩ kũrorwo mũno nĩgetha mũndũ amenye kana arĩ na thĩna kana ndarĩ na thĩna. Ndageterere o rĩrĩa akaigua thĩna nĩgetha athiĩ akarorwo. Kũrĩ na kĩũria kĩ haha na ndenda ũcinyitithanie cirĩ cierĩ. Kũrĩ na mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, what are kidney stones? Na nĩ kĩũria ndona kĩũrĩtio nĩ andũ ta ana ũguo, na no nyende ũtinyitithanĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Sami. Sami arauga kĩroko angĩthiĩ gũthuguma kana gwĩteithia akoraga hĩndĩ ĩyo areteithia rĩ akona thakame na aroria no ũkorwo hihi nĩ thĩna wa higo. So reke nyambe njokie kĩa kidney stone. Kidney stone onacio no irehe thĩna wa higo ingĩaga kũrorwo kana kũrũngwo, thĩna ũcio ũngĩaga kũrũngwo mbere kana on time ndagĩka ĩyo kuoneka enacio. Na thĩna ũyũ wa kidney stone ũkaga mũno mũno kidney, nĩ tũĩ kidney wĩra wayo nĩ kweheria gĩko kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na gĩko kĩmwe rĩ tũmĩtaga excessive electrolytes, nĩ ta kĩndũ nginya ta sodium, cumbĩ ũrĩa wĩ mũingĩ wĩ mwĩrĩ rĩ nĩ tũgeragia, kidney no ĩgeragia kũweheria. Rĩu angĩkorwo ndũreherio maita maingĩ kana andũ arĩa maikaraga na kahinda kanini ihinda iraihu, nona cumbĩ ũcio ũgũthiĩ ũikare higo-inĩ ũnyitane ũhane ta ihiga. Rĩu watuĩka ihiga hau nĩho tũkoraga twĩna kĩndũ kĩretwo kidney stone. So naguo nĩ akwendwo arorwo, no ũcio nĩ ũkorektagwo nĩ surgeon na nĩ ũrutagwo na njĩra ya gũthĩnjwo, no ĩyo ndĩkoragwo ĩrĩ very major surgery na kidney cigathambio. No hau nĩgetha tũgirĩrĩrie kũgĩa na ũhoro wa gũkorwo na kidney stone, no nĩ wega andũ magaikara makanyua maĩ maita maingĩ na gũthiĩ kahinda kanini maita maingĩ. Hauma na kĩũria gĩa Sami kĩa thakame. Sami no ndĩmwĩrire wega, nĩ gũithimi iria tũthimaga nĩgetha tũkamenya kana nĩ tũkinyĩrĩire ũhoro wa kidney disease. No ũngĩkona thakame kana kũrĩa andũ aingĩ mapresentaga hĩndĩ ya ũkĩenda kũmenya wĩna thĩna wa kidneys, ũkoraga either nĩ ũrathuguma tũmathugumo tũnini kana nĩ ũraimba magũrũ kana ũgakora rĩmwe mũndũ nĩ arathuguma mathugumo mena foam. Foam no tuge ta mũhũyũ ũguo, kĩhũyũ ũguo, nĩ wega akarorwo. Na ũhoro ũyũ wa gũkorwo agĩthuguma thakame rĩ, kwaria marĩ tũmĩtaga na gĩthũngũ hematuria, na nĩ advisable nake athiĩ thibitarĩ arorwo na athimirwo ithimi ciĩho nĩgetha tũmenye thĩna wake nĩkĩ. No ũkorwo nĩ kĩndũ twĩtaga veins, mĩkiha rĩngĩ no hakorwo nginya nĩ kamũkiha ĩngĩ gatuĩkĩte njĩra-inĩ ĩyo ya gũthuguma gakorwo nĩko karariki thakame. So tũtingĩmenya na kũmwĩra kana kũrora, nĩ wega athiĩ thibitarĩ arorwo. Ngakĩhoka nĩ gĩcokerio kĩũria gĩake wega. Na no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra, nĩ tũkoretwo tũkĩigua riboti nyingĩ, riboti iria iratarĩria makĩria mũno kuongerereka kwa mĩrimũ ya diabetes, toguo wauga na kwambata kũhaica gwa thakame makĩria mũno gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ, na nĩ watwĩra mathĩna maya nĩmo macũngagĩrĩria thĩna wa higo. Ino nyende ũtwĩre nĩkĩ kĩratũma tũkinye haha? Wa mbere no njugire kwaria magĩtaro gĩa gatagatĩ kĩna namba nene mũno ya andũ arĩa aingĩ makoretwo marĩ na thĩna wa cukari na pressure. Turauga mĩrimũ ĩyo ĩrĩ nĩyo ĩtũmaga mũno mũno twĩkore twĩna thĩna wa higo. Rĩu mũno mũno twagĩrĩirwo tũrore mĩrimũ ĩno ya pressure rĩ na cukari rĩ ĩrehagwo nĩkĩ. Maita maingĩ wahota gũkora nĩ mũikarĩre witũ, mĩikarĩre tũraikara, irio iria tũrarĩa, tũmĩtaga lifestyle na the feeding habits. Andũ nĩ maregire gwĩka exercise, ũgakora maita maingĩ tũrahũthĩra nduthi gũthiĩ handũ, ũgakora andũ matirenda gũtembea, matirenda gwĩka mazoezi, na mwĩrĩ nĩ ũbataraga mazoezi nĩgetha nginya mĩkiha ĩkahingũka, pressure ĩgakorwo ĩrĩ njega, na kũnyua maĩ maita maingĩ nĩgetha tũgerie kũiganania indo nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mũndũ harĩ toguo watwĩra harĩ na ũndũ wĩgiĩ mĩrĩre, na ndĩrona andũ aingĩ makiuga andũ arĩa marĩaga mahiga rĩ no magĩe na thĩna wa higo. No njuge mahiga nĩ mathiaga tugaga marathiĩ in the digestive system. So mahiga nĩ hinya mũno matuĩke atĩ marakĩra digestive system mathiĩ in the kidney system. No nĩ advisable mahiga kũrĩa no marehe indo ingĩ, nginya nĩ ũiguaga nĩ gũkorwo na thĩna wa kaigangio gatuĩka nĩ karaihũra,
na nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ ũkoragwo arĩ specialist kana athomeire maũndũ ma nda. Ũguo mahiga namo kĩrĩa njũĩ ndagĩka ĩno no marehire kĩndũ ta mĩnyoo na mĩiba indo ta icio. Toguo atwĩra nĩ kũrĩ arwaru aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ, na no nyende hiũ tũtarĩrie ũrĩa nĩ kũrĩ na Akenya aingĩ nĩ marahota thogora wa kũrigitwo thĩinĩ wa higo. Well, kũringana na ũrĩa nyonete na andũ arĩa aingĩ ngoretwo kũrigitwo higo maita maingĩ twanakinya thĩna-inĩ wa higo tugaga mũrwaru ũcio aratũmwo, reke njuge ũrĩa kũrigitagwo higo nĩ maita matatũ. Nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga peritoneal dialysis, no yo ndĩkĩhotete gũkorwo ĩgĩkinya Kenya na njĩra njega. Ũguo maita maingĩ nayo tũkoraga twĩreka kĩndũ gĩtagwo hemodialysis, kana mũndũ ũngĩhota mũno no nĩ mũndũ wĩtagwo donor. Donor nĩ mũndũ ũrĩa ũheanaga higo part ingĩ ya mwĩrĩ. Ũcio angĩhota no ahote gũthiĩ gwĩka kĩndũ twĩtaga transplant. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ arwaru aingĩ marakorwo magĩka hemodialysis, na kũringana na experience ĩrĩa nyonete arwaru aingĩ nĩ makoretwo magĩthiĩra through the process ĩyo ya gũthiĩ dialysis, gũthambio kwa higo. Ona gĩthiaga thogora wa gũkinyanĩria thogora hĩndĩ ĩrĩa, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ mũrwaru nĩ arathiĩ maita merĩ harĩ wiki. Hihi no tũtarĩrie ũhoro wa thogora, nĩ ũndũ mũritũ kũrĩ mũrwaru? Rĩu ũhoro wa thogora reke tuge kũringana na mũrwaru wĩra ũrĩa arutaga na thibitarĩ ĩrĩa athiaga. No mũno nĩ tũrona andũ aingĩ nĩ marateithio nĩ SHA, magakorwo nĩ marahota kuona ũrigitani ũcio wa dialysis thibitarĩ nyingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Regina aranjĩra ndagĩka itũtengeretie gũtũtengeria, na ndingĩenda tũmĩahota twĩrĩte atĩrĩrĩ, tũngĩka atĩa kũmenyerera higo citũ? Ũndũ wa mbere tũngĩka nĩgetha tũmenyerere higo citũ, wa mbere nĩ gũthiĩ kũrorwo thibitarĩ maita maingĩ. Tũgathiaga kũrorwo o ta ũrĩa tũtwaraga ngari citũ service. Ngari yaku wambũi thaa ici ĩngĩtuĩka nĩ na thĩna nĩ wambaga kũria wathiĩte service rĩ. So nĩ wega twambe twĩre andũ magathiaga service ya mwĩrĩ kwamba kũrorwo, na kũrorwo mũndũ aroragwo indo ciothe, ona kĩndũ kĩnini nginya ta kũrorwo mathugumo, kũrorwo cukari, gũthimĩrwo pressure ĩyo wonaga mũndũ agĩthimĩrwo haha, nĩ kĩndũ kĩngĩgũteithia mũno future kana thutha-inĩ ndũkekore na thĩna wa higo. Ũndũ ũngĩ naguo, andũ metĩkĩre gwĩka mazoezi, andũ metĩkĩre gũtembea maita maingĩ ndagĩka ta 20 every day, ũkaroraga nĩ ũreka mazoezi maita maingĩ. Again, tunyue maĩ, twĩtĩkĩre kũrĩa healthy, to avoid the junk life, tondũ icio no cio irarehe mathĩna marĩa ma pressure na cukari, macũngĩrĩrio igakorwo nĩ twagĩa na thĩna wa higo. Harĩ mũndũ ũroria, harĩ na ciũria nyingĩ mũno ciũkĩte, na nĩ ndĩrona mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ, ndige gũthoma kĩmwe kĩ hau. Kũrĩ mũndũ ũroria kana mũndũ ena thĩna wa higo rĩ no amenye na gũkorwo atĩ nĩ araremwo nĩ kũhingĩrĩria mathugumo? Ĩtagwo incontinence, na onake no nyende mũno onake athiĩ thibitarĩ arorwo, tondũ nĩ kuonania thũngĩ yake nĩ harĩ nyamũ twĩtaga thũngĩ kana bladder ĩrĩa ĩhotaga gũ-control mathugumo rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kuma na rĩrĩa matagĩrĩirwo nĩ kuma. Rĩu nĩ kuonania harĩ na gathĩna kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩrorwo. Ũguo nĩ wega onake oke thibitarĩ. To nginya ĩkorwo nĩ mũrimũ wa higo, no ĩkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ, tondũ naguo mũrimũ wa higo kana higo nĩ kũrĩ structure twĩtaga urinary system structure, na ĩkoragwo ĩkĩ-hold indo nyingĩ. Ũguo nĩ wega onake oke thibitarĩ arorwo. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria, na no nyende ũcokerie mũndũ ũretwo Mwaura Manchester rĩtwa kana nĩguo areita, aroria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ araheana higo yake rĩ nĩkĩ mũroraga? Kũheana higo yake rĩrĩa ĩyo nĩyo ngugaga transplant, rĩrĩa ũrenda kũheana higo twĩkaga test nyingĩ mũno cia kũrora kana higo ĩyo no ĩringane nawe. Test ya mbere ĩrĩ blood group, tuoneka thakame yaku nĩ ĩraringana na ya mũndũ ũyũ tũrahe, na test ingĩ nyingĩ mũno irũmagĩrĩrwo nĩgetha tũhote kũmenya higo ĩyo twakũhe rĩ nĩ kũhota gũtwarana na system kana na mwĩrĩ waku ũrĩa ũraruta wĩra. Ũguo kũheana higo twĩkaga ithimi nyingĩ mũno, makĩria ithimi hakuhĩ 30 nĩgetha tuonekana biũ tũgĩkũhe higo ĩyo nĩ ĩgũgũteithia, ningĩ tũtigakũhe ituĩke rejected yage gũteithia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na njĩra nguhĩ mũno rĩ, tacokerie mũndũ wĩ haha kĩũria, aroria atĩrĩrĩ, thĩna wa higo nĩ ũrehaga thĩna wa bedroom, please?
nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga reduced libido. Okay. Na tũngĩgakinya hau reduced libido rĩ, nĩ harĩa tugire cause ya thĩna ũyũ wa higo nĩkĩ. Nĩ diabetes. Diabetes onayo no ĩrehaga reduced libido. No ũngĩũka thibitarĩ tũkũrore rĩ, kwĩ ndawa tũkũheaga cia gũtũma ũhote kũruta wĩra ta athuri arĩa angĩ na andũ arĩa angĩ nĩ kũrĩkia rĩu arĩ ndagĩka ya mũico. Mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa World Kidney Day, na wĩ wĩta ndagĩtarĩ no nyende wĩre mũkenya ndũmĩrĩri yaku na njĩra nguhĩ mũno. Okay. Niĩ no njĩrire akenya aitũ rũciũ nĩ mũthenya witũ mũnene mũno wa World Kidney Day, na no ndĩmere metĩkĩre tu kwĩyumĩria maita maingĩ magathiaga kũrorwo, metĩkĩre gwĩka mazoezi, marĩe healthy, na metĩkĩre kwe arĩa makorirwo marĩ na thĩna wa higo tondũ kũrĩ nao rĩ, metĩkĩre kũma encourage. Mũrimũ wa higo no ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ o yothe, ũguo matikagĩa na kĩndũ gĩtagwo stigma, tondũ nĩ ũkoraga kũrĩ andũ aingĩ rĩngĩ nĩ marakorwo mena kĩndũ kĩretwo stigma. Ũguo no ma encourage arĩa marwarire rĩ, twĩtĩkĩre kũma encourage na tũmere dialysis rĩ no ta ndawa ta iria ingĩ, o ta ũrĩa no harĩ ũyũ aroka thibitarĩ nawe ũcio ũngĩ ũranyua ndawa aranyuĩra mũciĩ, no metĩkĩre kũma encourage tondũ no nigetha tũhote gũikara mũtũrĩre mwega, na nginya ona aya arwaru kana mena thĩna ũcio rĩ, onao mahote gũtwarithia mũtũrĩre wao na njĩra njega. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ ũgĩ ũcio mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa World Kidney Day. Ngakĩhoka atĩ we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ wakorwo ũgĩthoma o ũndũ kana ũndũ ũngĩ kuma kũrĩ ndagĩtarĩ witũ Irene Gĩchohi. Ririkana mũthenya wa rũciũ arĩ mũthenya wa higo, ĩtĩkĩra onawe no ũthiĩ toguo twakorwo tũkĩrwo ũrorwo maũndũ marĩa mothe makoragwo makĩrehe thĩna wa higo, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyerera, nĩ tondũ tugaga ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na no nginya ona ithuĩ ene tũkorwo tũkĩrora. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa gatatũ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ. Mũtaũrĩtwo na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, handũ-inĩ ha Wakarura wanyu tũngetwo Wambui wa Macharia, ngĩkwendithĩria ũtukũ mwega wĩ wa bata.